Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũroneka kũnyita thing'a mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩu. Rĩokuo ona niĩ ndirĩokuo. Cikaikanio cia gĩũteti ironeka kwambĩkwo tene. No wakĩeha nĩ atĩ kũmwe na kũmwe kũronekana kwaga ũkiranĩrĩria wa gĩũteti kũringana na mwaho ũrĩa mũndũ arĩ. Gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa Gatanga, Hellen Kĩgia ũrĩa wanĩrĩire kũhũranĩra ũmbunge na tigiti wa kĩama gĩa thirikari kĩa UDA eriga gũcũngĩrĩrio kũrenga ndũmĩrĩri yake mathiko-inĩ thutha wa kugĩrĩrio, ũndũ ũrĩa thutha ũyũ eyumĩrĩtie gũkũmithia. Simama na serikali ili hii serikali itupatie kile tunaongelea. Tukoretwo tugithie urakora nginya ore wane MCA niwe MC wa gwita the politicians, ugakora ni arenda guguconorithia kuri andu nigetha uge we wa UDA na no nie ndiarekirie kamero gakwa ni kaundu kamwe. Number 1 ni kwira atiriri nie ndiekite uru, ngoro yakwa ni theru hari andu a Gatanga, nie nderutĩrĩire ũguo kana ngerutĩra ũguo nigetha nie njuke gũserve andu a Gatanga. Koguo rĩ nĩ birthday nayo tu ya gũkinya bunge. Ona gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata nĩ erĩga kuga ndereba wake nĩ arathirwo gĩthũri me mũcemanio-inĩ mwena wa Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaho wa Linda Mwananchi, kũrĩa thutha ũyũ ndereba ũcio ararutirwo rithathi ĩyo. Na nĩ ũhoro rĩu ũkoretwo ũgĩkũmithio nĩ nginyagia kanitha. Ithuĩ ta kanitha no tũ condemn mũno kuri andu aria marahuthira ciana citu na njira yatagiriire. Ukona ciana citu irahuthirwo guthii kuhurana ikogea na goodism thiini wa oteti, ukona ni marahuthirwo kuhura muteti uria ungi, kuhura andu aria angi, kuthukia micemania andu aria angi. Nao andu ethĩ makĩhoyo kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru nĩ ateti nĩ ũndũ wa mbeca inyanya. Ingirite siasa de mutumia undu ũmwe mwega tondu gutari gwathurwo atumia thiini wa Gatanga constituency, no nyende gukorwo the role model kana gicicio kia airitu aria othe maciaritwo thiini wa Gatanga constituency. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.